Yetanyarari ya Kiambogo lesi muthoni wa wainaina. Haha mwina githege ya kuria gugwitwo thuguno ipasi. Yes. Gacoka kana githomere tauni kundu kwina umithio kundu kwina indo igetheca ngoma tupu. Ukaikara ta wi mundu bontao. Bontao exactly. Ona ni ona ni kirateithika. Ni kirateithika. Ni ukorwo kona tari ki bontao. Tondu yu tukiumete kuria macinani. Ukaugo hinguriri ndothie tauni kidogo. Na muthikiria ngakwira karibu sana. Asante. Na thagio muthikiria tondu una kundu kungi ungithikiriria. Watiga guthikiriria. Tona ndarathikiriria uria ni thio arathikiriria. Nigiteo kinene muno. Akirigiteo kinene he muthikiriria. Karibu sana team Shanjamuka. Asanteni. Shanjamuka nginya thaa mugwanja. Umuthi riu aciari ino ni tamu ito ya muthia riu ya kuguthuka. Urakimenya riu mwaka turorete tamu cigacokereria wega kuma COVID-19 yakigumira gugikorwo na gucenjia maundu macio. Yes. Back to school. Reka ciana igathome. Haya na ndikakwira tere thomithia inyo murathomithia. Ni murekinya miaka itu. No kuguo rigwa gate ciana gwi kundu ithomaga. By the way no harikirie. Atiriri ciana ciakwa ri ciana ciakwa aramajita guka ri aramajita guka ri mena twana ani tu turathoma ni cukuru aria marajita guka ri meneo mena twana turathoma rucio no kiugikuyo ni kiure ndikana hetagwo wagu no wagu tirega wagu ni kwenda ricenjio ri thwaritwa ringi mugiko hario ri ethaire twa ringi tweheria wagu tondu riranyitana na ngirayaga wagu ri rekanyitana na arora wega ri wagu rekanyitana kaire twa ri herio twethere twa ringi riranyitika gwita wagu mundu akije hai wagu achadi ndo gatiroka tucenjie nirecenjio ritwa kata cousin ni muihwa ni karitwa kega cukuru twabagia na ki cukuru tucukuru ukaukite riu wagui wagui ndaroka wega wagui no nginya tucenjie na kuria gwetonga matubu maundu matikiri chonjo muno weekend ira gutwarithiria atia ndathire kuria gugwetwo thuguno ipasi ni undu wa ma weekend uguo kurora maundu maikarite riera uria rihana kana no kuracimbo ni ndiracokire kumeana guku ngoma tupu ni hindo na kuracimbo riu Ndo broti ya wanja hakiri ri handu irigiirie eika nitake kirurie hako hena broti ku kuona ku thutha kuria andu mararima newe njiguira andu tatandatu utuku magicimba we gucimba go utuku matari shati mathaa mariku kindu manjagia thaa 8 cia utuku mathaa maikirie kana thaa mugwanja moke uguo nginya thinacara kana thaa 1 ria kwina kaheho ndungithithi no ngirutaira muingi muno gucimba utuku gucimba utuku ithu tuwe gucimba na mweri tugikura toguo cio ndu toguo ekiri utuku ona ngo kwina mweri ndu ni utuku akiri uguo hatakiri undu ungi cigo na icio nduhititie riu marokire thaa 4 mothire thaa 8 no gucimba macimba moka makuhiriria broti riu no nguiguagira hi utuku makinaga hi macimbai gwakinya kindu riu hindi o niguo haria ndimaiguireire ri ndu ndiamenya niki kirathi na mbere ndacomoka kamurango kahora ndaikia ritho ndakia tawa ndara andu mekuria mundariguo niki muno mareka tondu ngui ni haro tondu magicimba no mararumana athuri atano kindu athuri atano uguo o makigambaga mahiu hau mehihio menogorari urongia boige icimbe thiri mauga muthe wina gacinga kumbe no maranyona ndwene toba andu iguru na we uracuthia ureciria nduroneka ndiacia ndironeka ndundu ni ngwatitie tawa koguo ni maranyona no ni ndirecia matiranyo wina gacinga ndamoria gake tugwatia kiraiko tukihumbie riu na ndembwikite mwaki riri ndembwikite mwaki haha jiko-ini thagiri-ini ini we thagiri niki kai kurugagwo na ki broti ndikiugaga ati tondu we ngoma tupu taho hena ka gas aca ni thagiri ini thagiri ri thagiri aragesevu kiria mwaki muno gasi ina goro taru muhu ucio warikia kuruga ri humbira makara mau na muhu rucine ira-ini thagiri oine ira thagiri ri hagira kirora hagira
Ogo kamahumbika. Ni acoka kamahumbika. Riu ndo manjetia ndona ndina gakara. Ira ni gucimba maracimba. Ndona gakara na giciko. Riu ndaharuruka. Nginya haria mari. No menyo ruma ngorofa ya kana. Ni wathamire. No ndi. No thiharurukite ndamane gakara. Twaria story. O magicimbaga. Ngamahe story. Nginya thaa 10. Ndona ngakome. Riu hindi yo niki ureka. Ni wamaga gwatiria karaiko. Ndo managa magwatia kiraiko kiao. Mithogoto ya kindu mita imwe. Na ngathiti irari ku ndama ikurukiria mathogote. Uwe wira waku no kumerorera. Wira wakwa no kumerorera. Tukiriaga story o magicimbaga. Ndio no gukorwo kuhana utuku. Ndu ndina security kwa ndu mena macembe. Aya. Aikio ritho guo. Ngona hitia hituka vua. We. Twatere tanga. Ndona thaa 10 ngako. Gakome. Ndakoma ri. Ningi thinacara magithi kuhinga. Mationire gwakwa. Moka gwakwa rucini. Aya. Wauga muthee atiri no twitikirie turugire ngima guku wi. Batinda igania karaiko. Turugire ngima guku wi. Muthee na kirita mutu wi. Twari ari ithu tumaga ri. Twathi wira ungi tikuinuka tuinuka. Twathie wira ungi. Ndamira sawa aiko mwena mutu wanyu ri. Kana mweke atiriri. Ndamira kana mweke ati nie ndina mutu. Huthira mutu wakwa. Munengere cie mbia. Therukia mai gathe. Tia mani kuruta wira. Therukia mai thagiri na inya papa. Biashara. Maya njia gutheruka. No nie ngomarugira. Githie goitera mutu oguo ri. Mai matherukite ri. Kagigini gaka nginya haria ugeteithiria. Kwa mundu muciano ngathiti. Atimenyaga haria nginya ungiteithika kambe keherere. To hana ona ndaheo mbeca. Aya. Biashara ya chairman. Biashara ya chairman iko kwa maya kuruga ngima. Na mandi ungiambiriria riu wina kindu muhuko. Na nemekuga no magure ngima ya 200. Ngima nene ndungu. Ino ni nginini. Ya 200 tondu andu acio ri maraki o mundu aria mutu muo. Kuone ndekia ngima ino. Nengere mundu umwe. Mutu ungi. Mundu kiro. Mundu kiro niguo. Ona ndangĩigania wega. Nerari ona turungi. Ugari man. Ndau we. Tingia ngatheti menyera muthikiria guikara. Riu handu ha mbeca na maundu mangi no urigetha ri. Na nyumba ri ndinahinga. To ndirona mari andu oru. Maruge marie matige mbeca hau mathie. Reke muthikiriria rombo yo. Muthikiria rau reke nyitirira muthikiriria. Ndahuria ngatheti haha mbere. Yugete wega ta wega. Geithikae. Muno geithikae. Mokwenda njuke kana ndiga goka. Murona atia. Ninyi mukuga. No niki kiraria. Murimu wa Ebola ri ucũthĩrĩria Kenya wi harĩa ũguo. Wi harĩa Uganda karugiri-inĩ. Uracũthĩrĩria Kenya. Nĩ mũkwenda njuke kana njikare o gũkũ. Nĩ mũranyenda. Andũ merore thirikari ĩroregeria kũrora mĩhaka tondũ mũrimũ ũcio ũngĩtuĩka nĩ warũga. Kĩndũ kĩũru mũno. Ngai atũteithie ona he andũ 19 nginyagia rĩu magũmĩirwo na magakorwo nĩ mahobanĩirwo. Na no hatũriganĩtie. Ona no uracũthĩria wĩra ũgiri-inĩ ũgatwĩta ũgacoka ũguo tu kaina mĩni twĩrore na njĩra nene ũtheru. Haya hiũka harĩa gatagatĩ kandĩkĩtwo gata wega. Undu wa mbere wira-inĩ wakwa center page nĩ gũtigĩrĩra wega ta wega atĩ nĩ ndanina tũgege gũkũ mwena wa Mũrang'a. Kagege gothe handũ karĩ kamenya nĩko ndĩramba kũharagania tũgege twothe tume mwena wa Mũrang'a. Speaker wĩtagwo Mũkuha wa kaunti rĩu ya Mũrang'a kwĩhĩta wĩra ũrĩa kwamba kũruta wa mbere nĩ kũnina ũgege wothe wa Mũrang'a wambio ũingatwo wothe karĩ tũigana tũgege. Ũgege ũyũ nĩ kĩndũ 80. Na tũgege tũtũ ũngĩthoma harĩa kĩanda rĩ tũtuĩkĩte tũgege nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ici mbuthu cia ibango. Rĩu tũgege andũ makaririma. Rĩu speaker ũcio gwĩtwo Mũkuha rĩ anjĩrire na wĩra ũcio ambĩruta wĩra ũcio mena thirikari Mũrang'a ĩtuĩke coba andũ marute wĩra na tharĩ ciambĩrĩrie kũhingũrwo. Atumia mone kana airĩtu mone kũmahikia. Akĩrĩ guo mone kũmahikia. Tarĩu maingĩ mũno tũraciraga ũrĩa megũtwarwo na Nyĩrĩ tondũ Nyĩrĩ gwĩ sawa. Makahikia na kũu. Gatheti ndahiũka haha gatagatĩ. Nyameni chok. Muge. Hop. Ate nyameni. Githiti ng'ombe. Marigĩtarĩ Bonoko rĩ
Utheca ng'ombe na gathuri ngoma na turungi gathuri ngui marathi makora ng'ombe yaku ri ndenda thomeire kindu tubeti na ng'ombe yaku nä rwarire na ndiracanjamuka makanyita mboekete makanyita riri mang'a maria metagwo gathuri ngoma magathecanga ng'ombe gachangamke karuga ukerwo ng'ombe yaku nä yahona ndå nä atiga kå igua ruo å cio nä wariganirwo na igua ä mahaä rä ena mastim ä na mastim ikaruta iria